gwitikia na kwirigerera na kwendana no mo mataturi nimo megutura oho na uria munene wa muri niguo kwendana. Paulo akiaria kanitha na ciugo icio na ciugo icio ni ciumite handu haraihu tuciumite ndungata cia Ngai kanitha wa Korintho gukorwo Ngai amarathimite magakorwo mahetwo iheo cia kiroho cia mithemba yothe wakawa na karama za aina kila aina ya kiroho na magakorwo thĩinĩ wa Mwathani magĩka maũndũ marĩa mekagwo na makayatenda zaidi ya vile kunatendwa na iheo iria Ngai aheana na karama ambazo Mungu yuwapa watu wake. No andũ acio magakorwo ona mena iheo icio, wale watu wataingawa walikuwa na vipawa, andũ acio matirakũra, wale watu hawakomai, andũ acio no ciana, wale watu walikuwa tu watoto. Na handũ hamwe thĩinĩ wa Korintho 13 akamera na mahali pamoja katika hiyo Korintho anasema ona nĩndĩragirwo kũmwarĩria atĩa tondũ ndingĩmwarĩria ta andũ agima, hata hiyo shida wataongeleza vipi, manake hawawezi kuongelesha kama watu wazima, no ndĩmwarĩirie o ta ciana, labda awanene kama watoto wao, tondũ angĩkorwo thĩinĩ wanyu manake ikiwa ndani yenu ona mũihũrĩtwo nĩ Roho wa Ngai, hata ingawa Roho wa Mungu amewajaza, ĩkoneka maũndũ ma wĩiru, yani ikakwenda kuna wivu, makoneka maũndũ ma kũhiũrania na mambo ya udhalimu, gũkoneka maũndũ ma andũ gũtuĩkana thĩinĩ wa Mwathani makĩgayũkana, unaona ya mambo ya kutenganisha watu, amwe makoiga nĩ Apolo, wengine wanadai ya kwamba ni Apolo, arĩa angĩ makoiga nĩ Kefa, wengine wanadai ya kwamba ni wa Kefa, na Paulo na angĩ nĩ Paulo, na wengine wanadai ya kwamba ni washirika wa Paulo. Paulo akamera atĩrĩ, Paulo anawaambia maũndũ macio monekaga kũrĩ andũ arĩa matakũrĩte ũhoro-inĩ wa Ngai, yale mambo yanaonekana katika wana ambao hawajakomaa ndani ya Mungu. Mwathani arotũiguĩra, Mungu atulememu. Agacoka akamarĩria Tena anawanenea bata wa iheo cia Roho Mũtheru, maana ya Roho Mtakatifu, na nĩngoretwo ngĩaria ũhoro ũcio arata thĩinĩ wa Mwathani, na amekuwa akinena umuhimu wa Roho Mtakatifu. Agĩcoka akĩmarĩria ũgima, tena akaongelesha hali ya ukuu wa kokomavu. Arogocwo Mwathani, nĩgetha muone arata thĩinĩ wa Mwathani ũgima nĩ kwĩ, ili ya kwamba wapate kuelewa ya kwamba kukokomaa ni kivipi. Arogocwo tondũ no mũthĩ andũ a Ngai kwaria ũgima wa Kristo maita maingĩ ndungata cia Ngai nĩ gũthiaga agakora andũ a Ngai matirataũka ũgima ũrĩa maandĩko mararia ũhoro waguo na kĩrĩa twĩciragia ũgima nĩ kĩĩ. Mara nyingi watu wanakosa kuelewa tunaposema hali ya kukokomaa katika Bwana, tunashindwa kuelewa ni nini haswa. Na hata thĩinĩ wa Mwathani Paulo akĩmera ũgima nĩ gũkorwo na iciaro na itunda rĩa Roho Mũtheru. Na Paulo akamwambia kwamba kuonekana ukokomavu ni kuonekana na tunda la Roho Mtakatifu. Ndio tunatakia ndungata cia Ngai ũgima wa Ngai. Hilo lalidhihirisha katika ukokomavu katika hali ya Mungu. Tondũ hata thĩinĩ wa Mwathani mũndũ na agĩkorwo na iheo na akorwo na gũciara maciaro ndungata cia Ngai, mũndũ ũcio no mwana na mũndũ ũcio ndakinyĩte arata thĩinĩ wa Mwathani gũkorwo arata thĩinĩ wa Mwathani erũgamĩtie na ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Amen. Kuonekana kwamba wewe umekomaa ni kuonyeshana katika, hata ingawa kuna vipawa vingi lakini hauna ukokomavu, unaonekana kuwa na dosa ya kiasi. Na Akorintho 13, Wakorintho 13 hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no twarire na ithuĩ na akĩmũthomera Akorintho 12 nĩ arĩtie ũhoro wa iheo iria Ngai aheanaga. Tumekuwa tukifundishwa katika karama ambazo Mungu hupeana kuanzia 12 wa Korintho hiyo. Na thĩinĩ wa 12 ĩkĩrĩka Paulo akĩmera nĩ ngũmuonia njĩra ĩrĩa ĩngĩ njega makĩria. Na tukikamilisha pale 12 anaonekana kwamba Paulo anawaambia nitaonyesha njia ambayo ni bora zaidi. Arogocwo Mwathani, na agĩcoka amera ũhoro wa njĩra ĩngĩ njega makĩria, akĩmarĩria Akorintho 13 ĩrĩa yarĩtie ũhoro wa wendo. Alipoambia ambao ni bora zaidi, sasa ndio tunaelekea katika 13 hali upendo. Na thĩinĩ wa mũraini ũcio tondũ maitũmi na tũkoiga atĩrĩ, katika mstari wa 13 yatuambia kwamba maũndũ maya matatũ, yale mambo ya tatu nĩmo megũtũũra, ndio itadumu, nĩ wĩtĩkio, ni imani, nĩ ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra, ni hali ya tumaini, na ũhoro wa wendo, na hali ya upendo. No akoiga maũndũ macio matatũ rĩ, yale ya tatu akayasema ũrĩa mũnene wamo rĩ, ile ya umuhimu zaidi ni wendo.
niguo wendo ndoyo upendo. Arogoco Mwathani. Na acoka gatarĩria mbuku ĩyo nĩ ũkũrora akĩaria wega, akĩonania wega ũrĩa wendo wĩ mũnene na ũkĩrĩte maũndũ macio mangĩ. Na katika hali ya mafundisho yake anapanga upendo ulio muhimu kwa mambo mingi. Amina. Wĩtĩkio ũtũteithagia, imani yatufanya na tuwezesha kũrũgama na kũgĩa na ũhonokio thĩinĩ wa Kristo, kusimama na kuwa na wokovu ndani ya Kristo. Tondũ nĩ wa wega wa Ngai twetĩkirie, kwa maana fadhili za Mungu tukaamini na tũkĩhonoka na tukaokolewa. Na wĩtĩkio ndungata cia Ngai, na imani ya watumishi wa Mungu nĩ ũtũmaga tũtũũre ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio, inafanya tudumu na tuishi ndani ya hali tũtũũrie kĩĩrĩgĩrĩro, tudumishe tumaini kĩrĩa twĩ nakĩo thĩinĩ wa Ngai, tunalo ndani ya Bwana. Na wĩtĩkio he handũ ũgakinya, na imani itafika mahali na ũkinye mũico, haitakomaa. Tondũ rĩrĩa tũgakorwo twĩgwatĩire kĩĩrĩgĩro kĩrĩa twĩrĩgagĩrĩra, tutakapopokea imani ama tumaini letu, rĩrĩa tũkegwatĩra kĩrĩa tũtũũrĩte twĩrirĩirie-rĩ, tutakapopokea ambalo ni tumaini letu, tũtikabatara gwĩtĩkia rĩngĩ, hatutastahili kuwa na imani tena. Amen. Twakinya he Ngai, twakinya harĩ Ithe witũ, tufikapo kwa Bwana Mungu wetu, ndungata cia Ngai tũtikabatara rĩngĩ wĩtĩkio, hatutahitaji imani tena. ũguo nĩ tũrabatara ũmũthĩ, hivyo twahitaji imani leo basa, nĩgetha tuhote ndungata cia Ngai ili ya kwamba tuwezeshwe ona kwĩgwatĩra maũndũ marĩa Ngai enamo. Ũrabatara wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai, Mungu tunahitaji imani ndani ya Mungu, no ndungata cia Ngai wĩtĩkio ũcio wĩna mũico wake, bali imani ile iko na mwisho wake. Tondũ twakinya-rĩ, manake tutakapofika kũrĩ Ngai ũcio twĩrĩgagĩrĩra-rĩ, tumtumainia, ũthamaki ũcio twĩtĩkagĩra-rĩ, wĩtĩkio ndũgakorwo rĩngĩ wĩna wĩra. haitakuwa na kazi sana. Amen. Kĩĩrĩgĩrĩro nakĩo-rĩ, nao tumaini nalo, arogocwo Mwathani, onakĩo he handũ gĩkinyaga mũico, hata nao kuna wakati utatamatika. tondũ kĩĩrĩgĩrĩro-rĩ, manake tumaini gĩtũteithagia kwĩrĩgĩrĩra maũndũ marĩa mothe Ngai eranĩire, yatufikia tutumaini mambo yote Mungu ametuahidia. ciĩranĩro iria Ngai nĩtwatwĩrĩire-rĩ, agano zote Mungu ametuahidia, nĩgĩtũteithagia gũciĩrĩgĩrĩra, atuwezesha kuwa na tumaini katika hali ile. na wĩtĩkio na kĩĩrĩgĩrĩro nĩinyitanĩte, nĩitwaranaga. Imani na tumaini zaandamana, Tondũ ciĩranĩro cia Ngai no mũhaka wĩtĩkie, manake agano za Mungu lazima uamini, na wetĩkia no mũhaka wĩrĩgĩrĩre, shaamini lazima utegemee, nĩgetha ũtũme ndungata cia Ngai kĩu wĩrĩgĩrĩire gĩtuĩke nĩgĩakinya. na kwamba uwezeshwe katika tumaini hilo limetimizika. No ũrĩa wama nĩ atĩrĩ, Lakini la maana ni ya kwamba rĩrĩa wagĩa na kiugo wĩrĩgĩrĩire-rĩ, unapopata kile ambacho ulikuwa unatumainia, kĩĩrĩgĩrĩro gĩgakinya mũico. tumaini lafika mwisho. Amen. Thĩinĩ wa Thaburi Katika Zaburi ya 27 yugaga atĩrĩ mweri wa 13, 27:13 nasema, guca njĩtĩkĩtie, ni vile tu ninatumainia nĩngeyonera ya kwamba nitapata kuona wega wa Ngai fadhili za Mungu nĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo-rĩ, katika nchi ya walio hai, ingĩkũhoteka. ningedidimia. Ũguo aratũhũra Kwa kwĩrĩgĩrĩra, nasema kutumainia, na kĩĩrĩgĩrĩro nĩgĩtũteithagia kutumainia huko kwatu rĩrĩa tũragera maũndũ maritũ, wakati twapita mapito yaliyo tũkagĩa na mwĩhoko thĩinĩ wa Ngai tunakuwa na hope ama tumaini ndani ya atĩ maũndũ maku no metwagĩra. kwamba yako mambo hayatakuwa sawa, Arogocwo no kĩĩrĩgĩrĩra, na unatumainia. arogocwo Mwathani. No rĩrĩa atanĩirwo wa Mwathani kĩrĩa wĩrĩgĩrĩire gĩakinya-rĩ, unachokitumainia kinachokufikia, Amen, kĩrĩgĩrĩro gĩgakinya kĩ? tumaini nalo katika mwisho. Arogocwo Jesũ. Mũhiano mũhũthũ nĩ wa atĩrĩrĩ, Tena mfano ni Sara nĩerĩirwo mwana, Sara aliahidiwa mtoto, arogocwo. Kiugo kĩroiga atĩ ndarĩ hĩndĩ atanganirie nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia. neno lasema aliamini kuamini, hakukaa kando. Onakorwo nĩakinyĩte mwĩrĩ wake ũkahana ta mwĩrĩ ũkuĩte-rĩ, Hata ingawa mwili wake ulikuwa imekaa imeisha, ndaigana ndungata cia Ngai gũkua ngoro, hakukosa tumaini kabisa, kana kũremwo nĩ kwĩrĩgĩrĩra ama kukosa kutumainia atĩ Ngai witũ nĩakamũhe mwana. hakika atampa mtoto. Arogocwo Mwathani. Na ũngĩthoma ciugo icio thĩinĩ wa Aroma 4-rĩ, Ukisoma maneno katika Roma 4, Paulo nĩaicokerete wega Paulo ameyarudia mema atĩ ndaigana gũkua ngoro. ya kwamba hakufahamu, Ona Ibrahimu amenyetwo nake nĩ ta mũndũ mũkuũ, hata ingawa Ibrahimu alielewa kwamba ni kama no amekufa, maikarire mbere-inĩ tondũ hena kĩo
agano bali maisha kutumainia, maana kulikuwa na agano na nimetikita tebenda umwe ya kwamba siku moja kilicho kwa tumaini lao litafikia. Ule wangu anyame atiri ya muhimu ni kwamba Isaka okire na Sarati ya Isaka alipata na Sara kama na alikinyana na akiona mwana usio na akapata kumwona huyo mtoto wake. Kirigiro nige akina mwisho Ile tumaini kuu ilifika mwisho. Toro kweregera kero ina kiore. Maana kutumainia ambacho unacho. Tikweregera kutumainia. Obo ona kwa kirigiro nikika mwisho ya kila wewe ile kiondeka. Kutumainia vikamisho wakati unapopata kile ambacho ulikuwa unatumainia. Obo kirigiro ona kila mwisho wake. Kwa hivyo kutumainia kuna mwisho wake. Na uliamu nenda tuweregagerera. Hali la muhimu ambao tutegemea kuona. Ni tuweregagerera kushoka kwa mwana. Ni kwamba kwa tumainia kurudi kwa. Na ile Yesu ashoka leo. Hata kama ni Kristo. Todora na mimi wa Bwana ndiye kwa ndani yao kale. Alituacha akasema hata. Bwana Yesu ni. Nitakapomwona Kristo. Kirigiro ni yake. Tumaini letu litafika mwisho. Amen. Kirigiro ni yake na mwisho. Tumaini letu litafika mwisho pale. Bwana Yesu nitakapomwona Mungu. Netulie Yehova maki wake. Tumaini ya ufalme wake wa Mungu. Hao washomo adani. Utabaki usho wake nyari. Ufalme utakaowadia. Duka matakwira hiki. Hatustahili kutumainia tena. Hasa. Ala hasa. Todo kirewe ile kate. Maana yake tulichokitumainia kimefika. Na mimi hapo koreo wabuka na siada tutora ndio kirigiro. Na katika maisha tuaishi katika tumaini. Lugata siagai. Watu wa Mungu. Kile hawezi katika mwisho. Tumaini nalo kafika mwisho. No way dole. Bali upendo. Amen. Dole mwisho. Hauna mwisho. Wewe dole mwisho. Upendo hauna mwisho. Todo wewe dole. Maana upendo ni gai ni Mungu. Ona tuakija kwa gai. Hata tufikapo kwa Mungu. Utabaki usho wangu la ndio watu ambao tunadhihirishwa. Ndio mali napo na corona wewe. Sisi tutakuadhirisha kuwa na upendo. Todo wewe ni gai. Maana upendo ni Mungu. Na msiano ndio kasiada iwawe. Tunapicha na mfano upendo. Ni gai wewe. Ni Mungu mwenyewe. Na ndio sharata mimi wa mwana. Ona tuitwa gai. Hata tukiwa kwa Mungu. Wewe ndio wapi nape. Utaendelea kuishi. Na wewe ndio wapi. Na upendo hautakoma. Na nikiwa hivyo ndio kile hiki. Upendo ni upana kuliko zote zile. Todo wewe dole. Maana upendo ni msiano wa gai. Ni picha na mfano ya Mungu. Amen. Ule upenda na asiyependana ndio hiki. Todo gai deke. Maana kama ni upendo. Amen. Wendo ni gai. Upendo ni Mungu. Na msiano wa gai. Na mfano wa Mungu kamili. Hao wasoma adani. Ni wendo. Ni upendo. Haleluya. Na nilia tukolepo tukiaramiria ri. Na wakati wote ambao tumesemezana, kigo kia gai ni twaririe we. neno la Mungu limetudhihirisha wazi. Ati wendo ni Mungu hianere wa Kristo. Ya kwamba upendo ndio hali yake ya Kristo. Kristo ni wendo. Kristo ni upendo. Na tukialia duka tasia gai. Na tukafundishwa kwa upana hapa. Na dini wa maandiko magai makona ni ya wega. Na katika maandiko ya Mungu inadhihirisha wazi Kristo ya kwamba Kristo na wendo wake. na upendo ulio wake. Na wendo hata dini wa Na maana. upendo ule nao Niko ugima. ndio uzima, ndio kukomaa. Amen. Wendo niko ugima. Ule upendo ndio kukomaa. Au washo Yesu. Na dini wa maandiko masho Paulo Kama Paulo anatuambia. Amen. Nilia ndari mwana. Nilipokuwa mtoto Deshiregio taki. nikawaza na kuwa mtoto. Na maundu maria mekano make. Niliyatenda ilikuwa ya mtu. No nilienda kila mundu mugima. Bali nilipokuwa mtu mzima Nikatia maundu make. nikaweka kando yale ya mtoto. Au washo Yesu. Na kanisa wa Ngai. Na kanisa la Mungu. Kugiana muhianire wa Kristo. Kuwa na mfano wa Kristo. Iwe kanisa wa Ngai. Si kanisa la Kristo. Ni kugiana wendo. Kuwa na upendo. Na tudane na tunda lile. na kile kitwala na handari. Na kinachoandamana na ile hali ya tunda. Arosho. Na ndio wana kiko kikoira wendo niki. Na hapa inatufafanulia upendo ni nini. Muri mwenya koira wendo. Upendo ni gukiranĩria ni kuvumilia na ni utugana
na ni ukarimu. Ningĩ wendo Tena upendo ndũrĩ ũiru. hauna wivu kinyongo. Wendo Upendo ndũrĩgathaga. hauna kujivuna. Na ndũrĩ mwĩtĩo. Hauna kiburi. Na ningĩ Na tena pia ndũrĩ rũtũrĩko. upendo hauna ile. Na ndũcaragia ũrĩa ũngĩguna guo mwene. Na utitafikirii matakwenye. Ona ndũrĩ marakara. Na hata hauna hasira. Na ndwĩcokagia. Na huna ile ya kujipenda sana. Ningĩ ndũkenagĩra maũndũ marĩa matarĩ ma ũthĩ. Haupendezwi na mambo yasiyo ya utakatifu. Na no ũhoro ũrĩa ũkenagĩra na unafurahishwa na no ũrĩa wa ma. ile ya haki. Amen. Wendo ndũkiragĩrĩria. Unavumilia. Ũngĩrora ciugo cirarĩa. Ukiona maneno ya neno. Ũcoke ciugo iria twathomire thĩinĩ wa Galatia. Maneno katika Galatia 5, Galatians 5. Mwezi wa 22. Ile mstari wa 22. Ile inaanza kuona maciaro ma roho. Ile inaongea juu ya mazao ya roho. Ũgũkora maũndũ macio no maya marĩa tayari ndio yanahimizwa pale. Arogocwo. Amen. Na harakĩrwo wendo nĩ ũũ. Na upendo ni huu Na thĩinĩ wa maũndũ macio na katika hali ya hali mambo. ũgũkora Kristo mwana wa Ngai. Utakuita Kristo mwana wa Mungu. Maũndũ macio nĩmo atũrĩte namo. Yale mambo yakayaishi. Ndogo nĩguo ahana. Na hali yake ilikuwa hivyo. Arogocwo. Ũguo ithuĩ nĩgetha tũgĩe na mũhiano ũcio rĩ. Kwa tuwe na mfano wa Kristo. No mũhaka tũgĩe na itunda rĩrĩa wendo. Ili tuwe na tunda la upendo. Amen. Ũkirĩrĩria. Kuvumilia. Arogocwo kwa Uvumilivu. na ndungata cia Ngai reke njuge. Na afafuna. Mũtũũrĩre ũyũ wa wĩtĩkio. Katika maisha ya wokovu. Rũgendo rũrũ tũthiaga kwa Ngai. Safari ambayo twaenda kwa Mungu. Kũngĩaga itunda rĩa ũkirĩrĩria. Pasipokuwa na uvumilivu. Ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ. Hauna mahali ambao utaenda. Ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ. Hauna mahali utaenda. Maũru mekuo maingĩ. Maovu yamo. Moritũ mekuo maingĩ. Maovu yako kote. Na Shetani nĩamaikagia. Na yeye Shetani anawarushia watu. Marabatara ndungata cia Ngai. Inabidi watu wa Mungu. Amen. Ũgima wa gũkirĩrĩria. Kukomaa hali ya kuvumilia. Na mũndũ arĩkirĩrĩria rĩ. Ambaye havumilii. Ndungata cia Ngai no mwana. Watu wa Mungu hao mtoto. Ũguo nĩguo kiugo kĩu. Ndivyo neno lasema wazi. Amen. Kanitha wa Ngai wendo ũrĩa tũthiaga. Kanisa ambao watu twaenda safarini. No mũhaka kũgĩe na itunda rĩa gũkirĩrĩria. Lazima kuwe na tunda la uvumilivu. Akorwo nĩ tũgũthiĩ tũkinye kũrĩa Ngai witũ atwĩtĩte. Tutapiga hatua tufike kwa Mungu. Arogocwo Mwathani. Hakika. Ũkirĩrĩria. Uvumilivu. Ti option, ti kũgeria. Sio kutafikiria. No, Sio excuse. ĩra mũrata waku no mũhaka. Inabidi. Lazima. Jesu akirĩrĩirie kĩ? Yesu alivumilia nini? Amen. Nĩ twathomire na ithuĩ tũgĩkora maũndũ marĩa maingĩ Jesu akirĩrĩirie. Tulisoma na nini mambo Yesu alivumilia mengi mambo. Akĩkirĩrĩria kũmenwo, Hata vumilia kuchukiwa, kũrumwo, kudhihakiwa, kũnyũrũrio. kusimangwa. Amen. Ona agĩkirĩrĩria ndungata cia Ngai Hata akavumilia nginya kũrumwo. hata Kũrumwo. kutusiwa. Arogocwo. Agĩkirĩrĩria arata thĩinĩ wa Mwathani. Akavumilia Ona gũtunywo ciira wake wa kĩhooto. hata kunyimwa haki yake, kudhulumiwa. Agĩkirĩrĩria. Akastahimili udhuluma hizo. Agĩkirĩrĩria ruo Akavumilia utungu ule mkuu rwa kũhũrwo wa kuchapwa nĩ ũndũ witũ. kwa ajili yetu wenyewe. No na rĩrĩa ndungata cia Ngai ĩkagwo maũndũ macio Na alipokuwa anadhulumiwa hali ile, ndeyũragĩria. hakujiuliza, hakujibiza. Amen. Wendo Upendo nĩ ũtongoragia unaongoza ũhoro-inĩ wa ũkirĩrĩria. hali ya kuvumilia. Arogocwo Mwathani. Tũrakora Jesu. Tutakuta Yesu ya kwamba Amen. Rĩrĩa anyitagwo rĩ, alipokuwa anashikwa, na nĩ twathomire na ithuĩ soma wazi tukafundishwa hapa. Petro kana mũrutwo ũmwe wa Mwathani Mmoja wa wanafunzi wake ama Petro oire rũhiũ akachukua upanga agĩka atĩ. akakata masikio. Angusha sikio. Andũ aya nĩ mamoka kũnyita Mwathani. Hakika wamekuja kushika na kudhulumu Kristo. Na to ũguo wiki. Sio hivyo tu peke yake. Moka kũmũnyita na njĩra ya kũmũkunya.
kunyanira dunia hiyo wamemshika kwa ushahidi. Ndio ndio mundu itagwo Judas. Pana wana tu ni Judas. Uri amatwagwo na Yule ambaye na ndo wale yeye na ndiye amewaleta ashoka awimera anajitokeza. Hadi kumuhimbi. Anamkumbatia na mbusu. Yesu akamuuliza. Yesu anamuuliza kwamba akanihuku nuko kunyanira mundu na uwawe kate. Hakika usaliti Bwana Mungu kwa mkumbatia Mkatasi agani. mtumishi wa Mungu. Ndio kilele cha ujanate. Ndio mwepo aje. Kisa kitu Katika hiyo scenario. akishoka Tena wotowoko kwao hiyo huo sio ambao umeangushwa. akiyataraku Alifanya nini naye? alikuwa ya Akauchukua usikio akaurejesha. adokai Watu nikura batarania inabidi ukinya kiwango kile inastahili tufike viwango vya vya ukomatiri ya kuwa ya kwamba ni tuli na itunda ya ukirenia matunda au uvumilivu na thini thini wawe ndani iko ndani ya upendo. mwathani arogoco wendo nduicokagia Upendo hauna kujili. nducaragia uria ukiguna guo mwene Hautafuti kuwaza kwake mwenyewe. Kristo kode akinyire hindi afike egwiciria we na arathirwo wothe arega gwiciria ndangioimire igũrũ. Kama Kristo alikuwa na ubinafsi akose kutuwaza angetoka mbinguni. No nĩ eciririe we Bali hakuwa na ubinafsi mwenyewe. no nĩ ithuĩ eciririe Bali akawa na wazo letu. na agĩciria mũndũ ũrĩa ũngĩ Na akawaza mwana na akiuma igũrũ na akatoka nĩ mbinguni ũndũ waku. kwa ajili yako. We mũndũ Ukiwa mwanadamu na wĩ mwĩhia na ukiwa mwenye o dhambi ũrĩa twarĩ bila hali tulikuwa. no Jesũ agĩũka Kali Yesu akaja. nĩgetha we Ya kwamba nani na wewe tũhonokio wakati wako tũgatũũra nawe. ya kwamba tukaishi na Mungu. Wendo ndwĩciragia ũmwe Upendo hauna ubinafsi. no nĩ wĩciragia andũ acio Bali unawaza wengine. Unajua wengine. arogocwo Mwathani na nĩguo kũrabatarania ũgima Ndio inastahili tuwe na ukokomavu wa Ngai wa Mungu kimungu, wa gũkorwo mũndũ wa Ngai wa kuwa mtu wa Mungu. ona ndwĩciragia Hata wewe unawaza mwingine. nĩ waherio wendo wa kwaragia niĩ Ulitoka hali ya ubinafsi nini? no nĩ wonaga mũndũ ũcio ũngĩ Bali unamwona mingi na unamjali. ĩmeni tondũ mũtũre wa andũ ona ũmũthĩ ũyũ ũrĩa mũnene ũtũninaga nĩ tondũ rĩrĩ Maisha ambayo tunaishi na tulemea ni maũndũ mothe tugaga nĩ niĩ ni mimi. nyambĩrĩra niĩ Me, myself, all of things. no na mũndũ ũcio ũngĩ mũndũ wa Ngai Na mtu mwingine mwenzako ũgakora ndarĩ handũ unakuta hana nafasi na nĩ ũgwati na ndiyo hatari. mĩhiano mĩingĩ maandĩko Picha na mfano mingi iko ndani ya maandiko. hĩndĩ ya Moridekai Wakati wa Mordekai, mũthamaki ũrĩa wa mfalme aliyekuwepo akinyia kĩũria kafika mahali akauliza, mũndũ ũrĩa wĩ mũthamaki angĩenda gũtĩithia yule mtu ambaye mfalme anaweza fanya ashiriki abatiĩ gwĩka atĩa afaa afanye nini? ũrĩa woragĩrie atĩa Aliyeulizwa alisema nini? oigire atĩa Alisema nini? no ũngĩ Nani mwingine tiga kĩ isipokuwa mimi? tiga niĩ Isipokuwa mimi, nani mwingine? noguo ndungata cia Ngai Hali ile nĩ tũrĩ ũndũ ũcio wa niĩ tunayo jambo la mimi. agĩcoka agĩciria Tena akawaza na kwamba hakuna mwingine. agĩcoka akiuga atĩrĩ Tena akasema tondũ okorwo nĩ niĩ hata ingawa ũkiuga maũndũ marĩa mothe mimi nitasema yale yote ingĩenda njĩkwo tamaa zangu nifanyiwe, no ti mekwo bali isifanyike kwa mimi. nĩeciragĩrwo mekwo ũndũ ũcio Alikuwa anafikiria itawezekana. eciragia we Alikuwa anajijali na binafsi, ndeciragia mũndũ ũcio hakujali juu ya mwingine. ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩa rwa Ngai La kweli ni ya kwamba Mwathani akumio akĩrwo maũndũ macio mothe wĩige akaambiwa yale yote ambayo umenena, ũthiĩ woe Moridekai wewe nenda uchukue Mordekai, ũcoke ũmwĩke maũndũ macio umtende yale yote umesema, mũikirie njigwe na nisijaribu kusikia akĩheo ya rũtara kwamba kuna jambo hakutenda. harĩ we Moridekai arĩ Kwa yeye Mordekai alikuwa nani? Asili wake. arĩ thũ yake Alikuwa asili wake. tondũ ndakaga atĩa Maana hakumwaza. arĩa angĩ makĩmũinamĩra we Lakini ndakĩkire wakimwabudu, arĩ thũ yake ũũ atĩrĩrĩ alikuwa ndio yake ilikuwa. ona nĩamwĩcirĩtie Hata alikuwa amemwaza ũrĩa gwĩka atĩa maovu vile akamwona. ũrĩa
Hone nĩ kĩndũ kĩnene gũkĩra nyũmba ĩno. Ni kitu kirefu kuliko hii nyumba. Harĩa Mordekai egũthiorie mũthamaki. Mahali Mordekai atapelekwa Acurio. Asulubishwe huko juu. Monwo nĩ itũũra rĩothe. Halaiki yote mpate kumwona. Thũ yake. Hasidi wake. No akĩigua atĩ. Bala kama vipi? Ũthiĩ. Nenda. Ũmwĩkio. Ũmtendee vile. Ũguo nĩguo wendo. Huo ndio upendo. Mũndũ ũrĩa ũragwĩka ũũ. Mtu ambaye ni hasidi anakutenda maovu. No ũcio nĩguo ũgima. Na huo ndio ukomavu. No ũguo nĩguo Jesũ ekire. Na huo ndio Yesu akautenda. Tondũ ndeciragia we mwene. Hakuwa na ubinafsi mwenyewe. Nĩ andũ ici. Alikuwa na wazo letu. Mũndũ ũyũ watinio gũtũ. Ile ambaye anataka sikio. Oka kũgwĩka wega. Ilikuwa ya kumtenda mema. No yagwĩka atĩa. Bali kwa upande wake ametenda nini? Kuchukua masikio. Acokia. Akawegesha. Amen. Yale mambo makĩmũhũrĩra mĩcumarĩ. Yesu akampigia msumari. Marĩ arata. Ilikuwa marafiki hakika. La si. Jesũ akiuga atĩ. Yesu akasema nini? Kila nalo nitenda. Wendo ndwĩciragia kuo mwene. Wendo hauna ubinafsi. Rĩrĩa mũndũ ũcio athire itũũra-inĩ akiuga ũyũ mũthamaki angĩenda gũtĩĩa. Aliyeenda akitembea ndio vile mfalme anataka kuheshimisha. Ngata ciake. Mũndũ ũcio mũikaranagia na yule mwaka naye ni nani? Amen. Ndio mwĩciragia. Ndio mwanza kile. No wendo. Bali pendo. Mwĩciragia ũrĩa. Hawa vile ũngĩmuna. ubinafsi na majukumu Gũtambũrũka. bali inaweza kupanuka Nĩ wa mũndũ ũcio. kwa ajili ya mwingine. Afilipi kũriga. Biblia inasema kwamba igĩrĩ. Philippians 2 atĩ tũmagwo na mũndũ ũcio ũngĩ atĩo mbere yako. heshimu mwingine ashirike kuliko wewe. Hata thĩinĩ wa Mwathani. Watu wa Mungu ndani ya Mungu. Mũrata waku ũreke atĩo. Mwacha mwenzako aheshimike vema. Atĩo mbere yako. Aheshimike vema kuliko wewe. Ngata cia Ngai. Watu wa Mungu, Ũcio nĩ ũgima. huo ndio ukoma. Na nĩguo wendo. Na ndio inastahili Na nĩguo wĩthĩo wa wendani. na ndio iko ndani ya upendo. Amen. Maya makĩrĩ. Haya ingine nayo Marĩa no magathira. na ndio kwamba itaisha. Iheo nĩ igathira. Gharama zitaisha. Wathoma mũraigũ wega oiga ona ingĩkorwo nĩ njĩkaga atĩa. Hata ingawa ninafanya nini? Ngathio mathĩ ũgĩciake. Ninasema nini hata za malaika? Reke tũthiĩ na mbere hanini ũguo tũthome kuone icio ciothe nĩ irathira. Na wendo nĩ igũrũ rĩacio. Na upendo uko juu ya kila kitu hicho. Ndeko gwĩtana wendani. Nikifanya hivyo basi kwa upendo Ũndũ ũcio no igathira. yale yote yatakoma. Mwendo ĩmwe. Mstari wa kwanza pale. Na uneke haraka. Ugonge kidole. 1 Corinthians 13:1. Atĩrĩrĩ, ona ingĩtuĩka ndĩrĩtio mathĩ ciaraika na ngorwo itarĩ na wendani, no njikare ta ndĩ o kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩnegenaga kĩandĩkwo Andũ aitũ. Watu wetu. Paulo aragia ciugo. Wanaona maneno yako ngumu. Aroiga nĩguo wĩna kĩheo. Unasema hakika una karama za Mungu. Na nĩ ũraigua biũ biũ wĩna Na kĩheo. unasikia kwamba karama ni tele kwako. No kĩheo kĩmĩtarĩ na wendani. Bali karama ambayo haina upendo. Atĩ we no kĩndũ gĩa kũnegena. Ya kwamba wewe ni kama saba ya piga kelele tu. Tĩ no kũnegena ũnegena. Ni kelele tu. Ũmũthĩ ũyũ andũ a Ngai. Siku za leo watu Mũndũ wĩna kĩheo kĩa Ngai. mtu ambaye ana karama ya Mungu akisimama hapa. Amen. We wonaga atĩ. Wewe wanaje? Maoni yako ni yapi? Amen. Meciria maitũ twĩciragia mũndũ ũcio nĩwe wĩna kĩ. Mawazo yetu tunafikiria kwamba yeye yule mtu ni No wĩna ũgima. ndiye mwenye ukomavu. No ũkorwo na iheo icio nĩguo ũroiga. Unaweza kuwa na hizo karama zote Ũtarĩ na wendani. pasipo upendo. Amen. No inegene. Ni kelele tu. Ũguo he kĩndũ kĩngĩ kĩrendwo. Kuna kitu kingine ya muhimu Na sana. nĩ kĩna goro. Na iko na karama Na yake. nĩ kĩrehe indo icio icio. Na inaweka juu yote yale mambo chini. Tatũthiĩ na mbere. Mũri wa kerĩ, Pole. ona ingĩkorwo nĩ menyaga kũratha mohoro na ngamenya maũndũ mothe ma hitho ona maũndũ mothe marĩa mangĩmenyeka na ngorwo ndĩna wĩtĩkio ona tũthũngĩru
na kahota guthamia kĩrĩma no rĩrĩ nduĩke ndĩna wendanĩre ndĩrĩ bata ona hanini. Amen. Umuthi thĩna ũrĩa tũrathĩnio na andũ thĩna ũmwe twĩnaguo nĩ andũ acio metagwo arabi na arabi. Masumbufu ambao tuko nao siku hizi ni wale wanajiita manabii. Niliona. No leo atarĩ na wendani. Bali anaambiwa kwamba kama hana upendo arogocu. Amen. Ndarĩ bata ona waki. Hana hoja hata kidogo. Ona mũndũ gũthamia irĩma. Hata kama kuna imani timilifu. Nĩ kĩheo. Wĩtĩkio ũcio wa gũthamia irĩma nĩ kĩheo kĩa Ngai. Ni karama ya Mungu tu. Tũrĩ o hamwe. No mũndũ ũcio ndarĩ na wendani. Bali yule mtu hana upendo. Atĩ wĩra ũcio ya kwamba ile kazi yote. Wĩra nĩ wake. Naomba kwamba ni wake. Ũguo nĩ kĩbati. Akati iheo ici. Kati ya hizi karama arokumio nĩ kĩngĩ kĩnene. Ni kiki ambacho cha dhamana. Arabarania wega. Hao wanainua upendo. Ndimũrainua Teremka pale mstari wa mrainua inyanya. Ndimũrainua inyanya. Ũgĩtanĩni ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgatĩka. No korwo nĩũrathire ũcio nĩũkeherio ũthire. Na korwo nĩ gũthioma thiomi icio nĩigatiga gũthiomwo. Na korwo nĩ ũmenyi wa maũndũ ũcio onaguo no kweherio ũkeherio ũthire. Nadhani ya kumia kitabu tukinia. Wendani ndũngĩgatĩka. Ndio babu bui. Ũguo ndũngĩinaine. Baba utigiziki. Arokumio. Amen. No korwo nĩ ũrathimio gekate. Bali kama ni nabii utaisha. Ũguo kĩheo kĩu nĩ handũ gĩgakinya. Hiyo karama kuna mahali ya mwisho yake. Na gĩkorwo gĩtarĩ ho. Na ikuwe haipo. Kana nĩ ũrathi. Ama ni nabii. Na kĩngĩ. Kitu kingine. Gũthioma thiomi. Kunena na dini. Arogocu. Ona ũmenyo wa maũndũ ũcio onaguo hata uonao no kweherio ũkĩeherio utaondolewa ũthire. utaisha. Ehera ũcio ũngĩ ona ũmenyo. Hata Onaguo nĩ ũgekatĩka. Nĩ kĩĩ kĩratigara? ni kipi ambacho chabakia? Amen. Amen. Nĩ wendo. Ni upendo. Na nĩkĩo Paulo agacaria wendo. Ndio Bwana anasema tafuta upendo. Na kanitha wa Ngai. Kanisa la Mungu. Ngai nĩ wendo. Mungu ndio upendo. Ũndũ wa kerĩ Jambo la lingine nalo wa wendo. wa upendo. Wendo nĩguo karakta kana mũtugo wa Ngai. Upendo ndio mtindo wa Mungu ama kimungu. Amen. Amen. Rĩrĩa tũreo tũgĩe na ngoro ta ĩrĩa yarĩ na Kristo. Tunapoambia tuwe na moyo kama uliokuwa na Kristo. Tũhane Kristo. Tufanane na Kristo. Amen. Amen. Nĩ ũhoro-inĩ ũcio wa wendo. Hali ya upendo. Nĩ ũhoro ũcio wa ũkirĩrĩria. Hali ya kutukufu. Nĩ ũhoro ũcio wa gũtugana. Hali ya ukarimu. Nĩ ũhoro ũcio wa gwĩka andũ wega. Ni hali ya kutenda mema. Na to gwĩka andũ wega arĩa magwĩkaga wega. Na sio mema kwa wale ambao wanafanya mema. Nĩ raithi. Ni rahisi sana. Mũndũ ũrĩa gwĩkaga wega. Kutenda mema. Ũmwĩke kĩ? Kutenda mema pia. No gwĩka wega gũkũ kwa itunda rĩrĩ rĩa roho-rĩ. Kutenda wema kwa utunda la roho. Amen. Mũndũ nĩekaga wega nginya andũ ciake. Mtu anatenda mema kwa wasaidizi wake ama asili wake. Tondũ ũguo nĩguo Kristo ahana. Maana hivyo hali ya Kristo ilikuwa hivyo. Reke njũrie. Na swali aliuliza. Wewe warĩ mwega mũno he Kristo. Wewe ulikuwa bora sana kwa Nĩkĩo Kristo. wahonoka. Ndiposa ukokolewa. La sio. Ithuothe twarĩ thũ cia Sisi mũtharaba. wote tulikuwa maadui wa msalaba. Amen. Amen. Kristo akwĩrĩire andũ wega kana Kristo akwĩrĩire wega. alisaidia wenye dhambi ama wale wazuri. Wenye dhambi. Aroraga. Wanasema Kristo akuire nĩ ũndũ wa ehia. Kristo akafa kwa ajili ya wenye dhambi. Ndĩ mũira wake. Mimi nikiwa mmoja Wa mbere. na Arogocwo Mwathani. Ũguo itunda rĩrĩ rĩa ũgima hii tunda la kwa mzima. nĩ gwĩka andũ wega Kutenda watu wema nginya arĩa mpaka wale Amen. ndũmĩkĩrie nginya arĩa mpaka waovu wanaotenda mema. Hiyo inaitwa ni uzima, ni ukokomavu. rĩrĩa ndarĩ mwana-rĩ Nilipokuwa mtoto ndekaga ũbatiĩ nilitaka kama ya mtoto. no rĩu nginyĩte kũgimara-rĩ Bali leo katika kiwango cha kuwa mkoa. nĩ njiarĩte itunda Matunda
na nilalayo na ndilo laliwa nilalayo naliwa. Amen. na turaja kule lugha kabla Na tukasema mambo mengine ya mumera wote kana kile yote kihata kila mmoja ambao inajulikana ya kwamba imekomaa vyema. Mahindi imekaa kama itajulikana wapi hii ambayo imekomaa lishe. Tutumie mahindi. Siakati. Siashara. Lebo. Siaja na pepe Kipanga hiki. Itudani. Lile ndio. Ona ikino tokoro tulianu. Na sisi tunaweza kuwa tumeng'aa. Mungu amle tolwe na kero. Na mtu angae maana yake. Mungu amle tolwe mau. Mtu angae maana yake ni mtu. Ona amle tolwe mugi. Na angae maana yake mwenye hekima na busara. Mungu atashialite. Bali kama hajazaa. Amen. Amen. No atiriti. Amen. Bakia. Bali. Todo Kristo. Manake Kristo Ni tudani. ni tunda lile. Amen. Amen. Roho sote sana. Amen. Indo icio ciothe cirurigathira. Yale yote yataisha. No wendori Lakini upendo ukerwa ati. inaambiwa kwamba Coka muda ni mwalimu ina. rudi pale mstari wa 6. Au mwalimu wangu wa sorry. Ni mwalimu wangu wa. Mstari wa 7. Wendanire nä wä tiragä ria maå ndå mothe na å getikia maå ndå mothe na å kerä gä rä ra maå ndå mothe ona å gakiria maå ndå mothe. Wendani Upendo nĩ wĩtĩkagia tunaamini maũndũ mambo yote. arabu thĩinĩ wa Mwathani Watu ndani ya Mungu nĩ tũrathĩna tondũ kũrĩ andũ arabu thĩinĩ wa kwĩ maũndũ matĩkagia mamwe na mangĩ matetĩkagia ona marĩa Ngai ona me gĩthomo-inĩ gĩkĩ tunasukuma, manake kuna mambo ambayo tunaamini na ingine hatuamini hata ingawa kwĩ marĩa wĩtĩkagia yale ambayo tunaamini na kwĩ mangĩ ũtetĩkagia na kuna ingine kuamini. no wendani Bali upendo no tũteithagia gwĩtĩkia maũndũ mothe tunabadilisha kuamini yote. no wenda atĩa Tena inafanya nini? ũkerĩgĩrĩra Kutumainia maũndũ mothe mambo yote, kwĩrĩgĩrĩra kutumainia. na mũndũ wa Ngai Na mtu wa Mungu ciugo icio iria ci harĩa kĩanda yale maneno ambayo tunatumainia yale mambo tatu atĩ kwĩrĩgĩrĩra na kwamba kutumainia. mũndũ wa Ngai Mtu wa Mungu tũtũraga nĩ kĩrĩgĩrĩro tunaishi sababu ya kutumainia. thĩ ĩno Dunia hii ũngĩaga kĩrĩgĩrĩro usipokuwa na tumaini, arogocwo Amen. atĩ wĩrĩgĩrĩre harĩa utumainie ndani ya Mungu. kwĩrĩgĩrĩra Ngai Kumtumainia Mungu, kwĩrĩgĩrĩra kĩrĩganĩire kutumainia ahadi zake. atĩ maũndũ makwa no mekwagĩra Mambo yako itastawi. rũciũ nĩ wega gũkĩra ũmũthĩ Yako bora kuliko leo. rũciũ Ngai nĩguo nĩakaruta ũkũngũĩre ũũ Nitoa mawimbi na ndũrĩ na igũrũ kwĩrĩgĩrĩra nĩ Ngai ugĩte kutumainia Mungu ya kwamba tigagũtiga sitakuacha ndĩ hamwe nawe pamoja nawe. Amen. Amen. Thũ ciaku no ciũke na njĩra ĩmwe Maadui wako wakuje kwa njia moja. Amen. No nĩ Ngai huruta na njĩra mũgwanja nĩ wega kwĩrĩgĩrĩra kũnĩkuo ciĩkuo moritũ mekuo no nĩ njĩrĩgĩrĩire ũrĩa Ngai ekaga nĩ igũka no nĩ ikahurutwo nĩ ikahurutwo tondũ ũguo ciĩkuo no nĩ njĩrĩgĩrĩire kiugo kĩa Ngai atĩ thũ ciakwa Kwamba maadui no wako ikahurutwo watakuwa ũguo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra sina hoja na kuogopa. Amen. ũmũthĩ ndĩ thĩ Leo chini no nĩ njĩrĩgĩrĩire natumilia kwamba kwĩ Ngai woyanaga kweli wa watu wake. kwĩ Ngai woyanaga Mungu anajua watu wake. ũmũthĩ mũhuko ndũrĩ kĩndũ Leo sina chochote kwa no nĩ njĩrĩgĩrĩire Ngai ũrĩa ũheanaga ona niĩ no egũka nawe Amen. Ngai arogocwo kanitha wa Ngai nĩ tũrendwo tũkinye kĩwango kĩa wendani ũrĩa wĩrĩgagĩrĩra maũndũ mothe nĩ twĩrĩgĩrĩire
Yesu nĩareka Yesu atarudi. Hakika. Na tindero Hakika. aokumio Depending. nĩaroka Atarudi tena. na kwenda nini ũtũmaga twĩrĩgĩre maũndũ mothe Tunafanya tutumainie kila twĩrĩgĩre atĩ Yesu nĩaroka tutumainie kwamba Yesu atarudi. na tũikare andũ mena Na tukae watu wenye mohete mena kĩrĩa gĩa gweterera wao wanafunga sana kungojea. ũgũika Sawa. magũika rĩrĩa wagĩa na kĩrĩa gĩtũkĩrĩkaga Tunapopata na hali hiyo tunatarajia nĩwĩrĩgagĩrĩra atĩ gũkũ ti kĩrĩa tihigarĩkuo sio mambo mengine iko. na ti maĩ Sio mambo. nĩ kĩgĩkuo kwĩ mũndũ ũrekate no aikara wetereire Na unagoja na unatumainia. mweri ũgathira ũngĩ ĩtano mũgwanja ĩnana na wakenda Yameshumishwa pale. rĩu andũ a Ngai Na sisi watu ai maũndũ mamwe tũrakinywo makora mũndũ agĩoka gwĩtega kwĩrĩgĩra ona tunatumaini asubiri au nasubira hata saa mbili. kwĩrĩgĩra haha Lakini tunauza hiyo miezi yote. Ngai atũteithie ũkinye kĩwango Mungu atuneneshe kile kiwango ya kwamba watu wa Mungu nĩ wenda Ngai unampenda Mungu, kiwango gĩa kũmwĩtĩkia kiwango cha kumwamini, gĩa kũmwĩhoka kumtumainia, kũmwĩrĩgĩrĩra tondũ nĩ Ngai na ni Mungu kwako na sio kama mwanadamu, ti mũndũ arĩe maheni sio ti mũndũ wa Adamu sio mwana wa Adamu. Ameni ũrĩgĩte nĩ gwĩkaga Amesema yatenda na ige hamwe nao na anasema yuko pamoja na nao nĩguo kũrĩ na yuko hapa. oiga nĩ ũtheri wako Akisema ile neno yako hakika ni dunia, oiga nĩ hinya wako akisema ni kweli yako, ũguo nĩguo kũrĩ hivyo hakika hivyo Yesu Yesu. ndakĩmũrathia Yesu amen. wendo to gũkorwo wĩ mũnene gũkĩra kĩĩrĩgĩro na gũkĩra wĩtĩkio Upendo ni mkuu hata kuliko mambo yale, no Jesũ oigire ningĩ nĩ mũnene na gũkĩra maathani mothe bali alisema upendo ni mkuu kuliko agano zote, amini sheria yote. Hakika oririo kĩũria gĩathani inene aliulizwa ile sheria kuu ni mũndũ gani? wakĩenda kũmũgeria Mtu alikuwa anamtaka kumjaribu, Jesũ akĩmũcokeria sio kumjibiza vipi? ũthomaga atĩa Wewe wasoma vipi maandiko? maandĩkĩtwo atĩa Imeandikwa kivipi? Amen gũcokeria maathani Kumbukumbu la Torati inya nĩ inya ithathatũ kana nĩ ithathatũ inya ile sita ama ni sita ile kuchapa arogoco ya sita ile. enda mwathani Ngai waku Wewe Mungu wako na ngoro yaku na moyo wako na hinya waku wothe zako zote. Amen na rĩa kerĩ La pili, enda mũndũ ũcio ũngĩ mpende mwingine okorwo wĩkĩte kama vile wajipenda. na rĩu nĩrĩo rĩakanire inene Na ndio sheria ambayo ni kuu, rĩũithanĩtie macio mothe yashikanisha yote, yafunganisha zote zile. ũguo wendo to kũneneha gũkĩra Upendo sio mkuu wĩtĩkio kuliko imani na kĩĩrĩgĩro na tumaini, no wendo na kiupendo nĩ mũnene ni juu ya gũkĩra maathani ya kila sheria. Yesu akiuga Yesu akasema amen. Ngai arotũteithia Mungu atujalie tũkũre kĩwango tukomae kiwango cha gĩa gũkinyĩra wendo ũcio cha kufikia upendo ule, nĩgetha twĩtĩkagie maũndũ na mamwe kwamba tuamini kila jambo, na twĩrĩgagĩrĩre maũndũ tumenye kila jambo pia, na tũkiragĩrĩrie maũndũ na tuvumilie kila jambo na kila mahali. nake Ngai witũ Naye Mungu wetu atũtue na atũkinyĩrie kĩrĩa gĩothe eranĩire atufikie na atufanyie chochote kile ambacho ameahidi nĩ ũndũ wako kwa ajili yetu, mahinda maya tũrĩ nyakati ambazo twaishi na marĩa makinyĩte na nyakati ambazo tutaishi, tũtanakinya kũnengerwo muoyo kabla tufikie uzima wa milele, ũthamaki ũcio wa gũtũũra ule ufalme wa kudumu. gũkũ thĩ kwĩna maũndũ Dunia hii kuna mambo mazuri Ngai atũire Mungu ametuahidia. Ngai arotũma Mungu awezeshe na ũndũ wa wega wake kwa neema yake na fadhili zake, na ũndũ wa kũmwĩtĩkia kwa kumwamini Mungu na ũndũ wa kũmwĩhoka na kwa kumtumainia na kũmwĩrĩgĩrĩra na kumtumainia, aroka
arokohe akupe na apate kupa kile kimataranĩti kinachostahili niwe wewe ihinda-inĩ nyakati mũtũrĩre ũyũ maishani haya arogocwo Ngai arokohe Mungu akupe tondũ wĩnakĩo manake wĩra ũcio neema ũtugi ũcio ũhoti ũcio ũtonga ũcio Ngai arokohe Mungu akupe nĩgetha thĩinĩ wa maathani ndani ya Mungu ũtũũre kwa Ngai uishi kwa Mungu milele na ũmwendage na umpende zaidi na ũmwĩrĩgagĩrĩre na umtumainie zaidi. Ngai arokohe Yesu akupe ona rĩu wĩna kĩha Ngai arokohe arokohe gĩkeno arokohe ũtugi ona rĩu we wĩnaguo Ngai arothekia ngoro we wĩna maithori Ngai arothekia maithori macio na agwe gĩkeno gĩake. Amen. Nĩ kũrĩ andũ matigire gũthikagĩrĩria Ngai. Kuna watu wamekosa sasa kusikia Mungu. No makaga Lakini wanakuja kanisani no matindĩkagĩra kiugo kĩa bali hawakubali neno la Mungu liwanenee. na matua mao Wao wana kauli zao ũrĩa mareka vile wanatenda ũrĩa mararora vile wameamua makoragwo wanakuwa huko. Ngai arokoimĩra Na Mungu akuneemesha kuhurumia na agũteithie na akujalie. to kiugo kĩaragio Na neno la neno ile kwa nĩtũgambĩre itubadilishe. rĩmwe rĩrĩa twĩrwo twoerwo na andũ hamwe kana Tunapoambiwa watatuolewa wengine. nĩ kũrĩ mũndũ ga icio nĩ ciaku Kuna mtu anasema hali yako icio nĩ ciaku yale ni yako mambo. no Ngai arĩtĩkia Bali Mungu we mwendi Ngai wewe ambao unampenda waya kiugo kĩa Ngai kwa neno la Mungu na Ngai akũrathime na Mungu akubariki. Ngai arokohe Mungu akupe kĩrĩa ngoro yaku unachotamani ĩrabatara nĩgetha ũtũũre ya kwamba inastahili kĩrĩa mũciĩ waku ũrabatara nyumba yako inacho nĩgetha ũrũgame ya kwamba isimame kĩrĩa wĩra waku ũrabatara kile kinahitajika katika kazi yako nĩgetha ũtherere ya kwamba uenee Ngai arokohe Ngai